Gucokerithia Mathani, gĩcunjĩ gĩa 10. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩnjĩĩra atĩrĩ, acũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga ihana ta iria cia mbere, ũcooke wambate gũkũ kũrĩ niĩ kĩrĩma-inĩ, na ũcooke ũthondeke ithandũkũ rĩa mbaũ. Nĩngwandĩka ciugo iria ciandĩkĩtwo ihengere-inĩ iria cia mbere iria woragire, nawe nĩũgũcooka ũciĩkĩre thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩthondeka ithandũkũ rĩu na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa, na ngĩicũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga ihaanaine na iria cia mbere. Ngĩambata kĩrĩma-inĩ nguuĩte ihengere icio igĩrĩ na moko. Jehova akĩandĩka maathani macio 10 ihengere-inĩ icio, o ta ũrĩa maandĩkĩtwo hĩndĩ ya mbere, o marĩa aamwarĩirie kũu kĩrĩma-inĩ arĩ thĩinĩ wa mwaki, mũthenya ũrĩa mwagomanĩte. Jehova agĩcooka akĩĩnengera ihengere icio, na niĩ ngĩcooka ngĩgarũrũka, ngĩikũrũka, ngiuma kĩrĩma igũrũ, ngĩĩkĩra ihengere icio ithandũkũ-inĩ rĩu ndathondekete, o ta ũrĩa Jehova aanjathĩte, na nĩho irĩ o na rĩu. Andũ a Isiraeli nĩmathiire rũgendo moimĩte ithima-inĩ cia andũ a Jakani, magĩkinya Mosera. Kũu nĩkuo Harũni aakuĩrĩire, na nokuo aathikirwo, nake mũriũ Eliazaru agĩtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ithenya rĩake. Kuuma kũu magĩthiĩ nginya Gudu-Goda, na magĩcooka magĩthiĩ magĩkinya Jotibatha, bũrũri ũrĩ tũrũũĩ. Ihinda-inĩ rĩu Jehova nĩamũrire mũhĩrĩga wa Lawi ũkuuage ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, na ũrũgamage mbere ya Jehova, ũtungatage na ũrathimanage ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩake, o ta ũrĩa mekaga ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Alawii gũkorwo matarĩ na igai rĩao kĩũmbe gatagatĩ ka ariũ a ithe wao. Jehova nĩwe igai rĩao, o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu aamerire. Nĩndaikarire kũu kĩrĩma-inĩ matukũ 40, mũthenya na ũtukũ, o ta ũrĩa ndekĩte hĩndĩ ya mbere, na ihinda rĩrĩ o narĩo Jehova nĩanjiguire. Ndwarĩ wendo wake amũniine. Jehova akĩnjĩĩra atĩrĩ, thiĩ ũgatongorie andũ aya kũrĩa megũthiĩ, nĩguo mathiĩ megwatĩre bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. Na rĩrĩ, wee Isiraeli, nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova Ngai waku endaga wĩke, tiga o wĩtigagĩre Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake ciothe, na ũmwendage, na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe o na muoyo waku wothe, na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova, na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ngũkũhe ũmũthĩ nĩguo maũndũ maku magĩrĩre. Jehova Ngai waku nĩwe mwene igũrũ, o na igũrũ rĩrĩa rĩrĩ kũraya kũu matu-inĩ, o na thĩ no yake na indo ciothe iria irĩ kuo. No rĩrĩ, o na kũrĩ ũguo, Jehova nĩakenirio nĩ maithe manyu ma tene na akĩmenda, na akĩmũthuura inyuĩ njiaro ciao harĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ruithiai ngoro cianyu na mũtigacooke kũũmia ngingo cianyu rĩngĩ, nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai wa ngai iria ingĩ, na Mwathani wa aathani, o we Mũrungu ũrĩa mũnene, ũrĩa ũrĩ hinya mũno na wa kũmakania, ũrĩa ũtatutũkanagia na ndoyaga mahaki. Nĩarũagĩrĩra ciira wa ciana cia ngoriai na wa atumia a ndigwa, na nĩendaga mũndũ wa kũngĩ, akamũheaga irio na nguo. O na inyuĩ no nginya mwendage andũ a kũngĩ, nĩgũkorwo o na inyuĩ mwatũire mũrĩ andũ a kũngĩ bũrũri-inĩ wa Misiri. Wĩtigagĩre Jehova Ngai waku na ũmũtungatagĩre, wĩnyiitanagie nake, na ũkĩĩhĩta ũgwetage rĩĩtwa rĩake. Ũcio nowe ũrĩgoocaga, na nĩwe Ngai waku, ũrĩa wagwĩkĩire maũndũ macio manene na ma kũmakania, marĩa weyoneire na maitho maku. Maithe manyu ma tene arĩa maikũrũkire magĩthiĩ bũrũri wa Misiri maarĩ andũ 70, na rĩu Jehova Ngai waku nĩakũingĩhĩtie o ta njata cia matu-inĩ.